Nĩ nyĩmbo na ndũhio igongona-inĩ rĩa gũkena na gũcokeria mwarimũ wa Ngai Njagĩ ngatho nĩ wĩrutĩri wake wĩra-inĩ wa ũrutani. Nĩwe warĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa airĩtu wa Ngovio mbere yake gũthiĩ ritaya mwaka wa 2022. Mbegũ ya gĩthombo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru ĩrĩa ahandire ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma arutwo ake no irathegea na gũtambia wega wayo. Twaĩ Ngovio, twacemanirie Ngovio 1974 na tũkiuma 1977 na twarĩ erĩ bakubĩ mĩrongo ĩna na no atĩ arĩa tũbotete gũcokanĩrĩra twĩ 26 no atĩ ndagĩka ĩno twĩ 25 tũtũnganĩte na mwarimũ wakwa nĩregua ngenete mũno wano akorwo nĩ tũtũnganaga nake kũndũ na kũu ũguo no ũmũthĩ nĩ a special day ngegua ngenete mũno nũndũ nake Ngai no ũmwĩgĩte akaiga nginyagia my colleagues wega na tũrauga ũndũ ũyũ Ngai athiĩ na mbere akĩũrathimaga nĩketha tũbote gũtũnganaga kengĩ na kengĩ. Amwe ya arutwo aya mathomeire thukuru ũyũ wa Ngovio na nokuo macokire gũthomithia thutha wa gũthomera ũrutani na angĩ ciana ciao igĩthomithio nĩ mũrutani wa Ngai Njagĩ. Ngoro ya mbĩraga wanjoke kũrĩa naumĩte. Nĩrĩo nathiĩre, akĩnoca rĩtwa rĩakwa ndarega. Nathiĩ kuo na kabinda kega mũno, ciana cia indisciplined, na ngiuma kuona nĩ mwĩku wega practicum yakwa. Kwoguo niĩ nĩ gũcokia ngatho nũndũ wa chance ya mbere na time icio ya mbere na ngĩruta wĩra wakwa wega wa teaching practice. Athomithirie na athomithiria rasiboni yakwa na atwĩraga ta matheka twĩ cukuru agatwĩraga erĩtu nĩ mũici nĩ mũthomithia na ngamũthomithĩria twana twenyu tũkonaga ũndũ ũcio ndũngĩkĩka but nĩ aũkire gũtuĩkĩka guo ndĩndathomithĩirie mwana wakwa my rasiboni. Arĩ na gĩkeno kĩingĩ ngoro mwarimũ nĩ acokeirie arutwo ake ngatho na kũmahoera mawega mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩu nĩ nakenire mũno na nĩ mbĩgua nĩ mũnyivu mũno ciana ta ino ciothe indigicĩrĩtie andũ akũrũ ũguo maũkĩte atĩ twĩ nao na mathomithirie ngegua ngĩra Ngai thengiũ mũno na ngegua ngĩcokia ngatho mũno kũrĩ o na ngĩ extend kũrĩ mĩciĩ yao na andũ ao na arĩa maĩ nao. And this lady here is my destiny connector. After I finished form 6 in Kieni Girls, she came up to home. She took me to Ngovio to teach. And there, I met the man of my life. In the same school. In the same school. So you can see Ngovio is everything to me. Na ngauga, marĩa mothe magekaga, ngĩbotaga gũkĩra ũguo kũthiĩ mbere. Makambĩraga, nĩ ngorwo nĩ part of them. Tũkoragwo tũkĩonana kabinda kau mwaoka. Kwoguo mwĩkĩre namba bau. Icera ta rĩrĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weĩka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.